Imagine ndio kwenda huko na thumu yako. Imagine WANDAHUHU mzuri mboki matawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. WANDAHUHU toroka. Unajua ni mamangu saa hizi. WANDAHUHU. Mami. WANDAHUHU. Leo tiaria kahora dakura kiri. Wokutre mundu. Ni matia dile. Na kibona kisikiri. Ni WANDAHUHU gani to? Kunyitwo mundu. Ngini to. Okane dinge mwe. Waide dadile muda. Na uko leo kwa hiyo. Yes, you are sure. Nikiure muda kihoga dai uka. Nditi kuiraga tiriri. Did you do say? You are sure? I'm sure. Yeah? You kuni kwa wa. Ndai kuiratiriri indo ndinasio. See, I told you report it. They can you go na kono ni gudu. Sincerely WANDAHUHU kuni kwa rade. Ati? No. Huko ni kwa rade. For today. What do you mean for today? It's the place. No place. No. What I'm saying, new move to read it. Dena kurukuki kwega. Wagira kukituvie kuko. Umuthi go save. This is the only safe place. WANDAHUHU kidoro, do I look like this? No, you don't look, but even utagoitora. Ona direta kuikara dakika 3. Yes. I know. Hata kuangalia kitu kiega. Asha. Look at this place, WANDAHUHU. You don't look the place, you look the reason. What? They are Nikki Modwa. Please. Asha, umenipunguza sana. Sija from to kumarusho. What ask me the kwa jomode. Mudhiri. Huku ni kwa free. No, let's go somewhere better. Where? Did I keno? Give it wazira kwena kodoko gekwega. Tutigithie kukwega. No town ni na no to that's another day. Unikaida kakitu ni yote. Kwa hivyo si pia sasa today we have today. Wazira mtumia kutari kwa ginya Hawaii. So we have time mpaka jioni. Mpaka jioni tuende wapi mpaka town? Fine. This is my rural area. I do not care WANDAHUHU. We do right and your mama. Dukani WANDAHUHU nie mimi na bibi yako we are not in the same position. Nie dogede he woko. Goku ni kurutu ikaraga na Fine niko mwikaraga no tiko rafati kodehe. Nuturake aliti ate ruwe abilia kuni. No, WANDAHUHU rajerete we na ido na we na kuduko. What is this? What is this? Idegeta kuta uka. Idegeta kuta ido. WANDAHUHU woko neko. Woku ni mushigwa kwa this is my rural kile. Fine, ndare kana woku ni kwa adehe. That is not because woku ni kwa adehe. Ni woku ni muguda. Na kuri original. Deuri no ndikiagite atiriri no tuthi tauni tuthie kundu kwega. Tugithi. Tiri. Ndugu kuna no mwira gukituri than uramenya ngi kwa kinya Hawaii ningi ni gucoka gukuona. Asha WANDAHUHU no respect me. I do. Asha hegiteo. Koko tiko pati kodehe. Dure musho no. Na donefaga oniga kula kujada. Heka kumwana yako ikora una mutumia gukwa na kina yathiri agaki. Nginya kimwana mutumia WANDAHUHU. Ko tano nyumba ici nyingi. Ngiona hari nyumba ikobura guku. No riwite. Fine nyumba ndiri ko yako WANDAHUHU. Gaka. Tigaka ni nyumba. Thini ni nyumba. Kariko gaka ndiko na. Kariko. Atiri andu turaingira ri. Kariko gaka. Ndi hari abere. Dona vida da security. Busted. Baba busted. Mwadhieko. Jeff nikoro. Mwera kwikatha na mwadhieko. Oyo no. Jeff oyo no. Uri atire cirio rauga niguo rauga. Oyo no. Nĩ ndamo observe for long ndani. Asa. Wewe cirio rauga niguo rauga. Wewe ni nani? Usiniguze. Daddy yani udhite to an extent
ya kodera mom even with small girls. What is it? Who is this? That's sure. This is your son. Daddy. Yes. Yani to this extent, yani already nya turu tutwa school. Turu tuto nini ogwo. Okadhara mom to that extent. No. You know what? Okay. No. Acha nikuulize swali. Niko mpaka na video. Niko ya ginya bisa daddy. Fine. Na moka de mukungete. Gokunga. I was just right there. Na mugejuria everything you've talked. Nidadhikiriria. Aya dauga atia. Dauga atia. Ngweciria ni ukinyite hau. Ngweciria githomo kirakana na guthomithia kana status ciaku kana kirathi giaku tikia maruta macio. Ni sawa. Ndio wanathomithia na dinarega. That is why my IQ is very high and I know what you wanted to go and do. Sawa. Simwende. Wapi? Ndiye, kuna mgothia gathie. Ingia kwa nyumba. Even don't have an idea. Kayo kako kunikoleta nyumba. Ulikuwa umetoka kuna dadi? Niwe na mutumia, niwe na siana sigana. Siana mugwanja. 7 children. Have imagine some ndio last born, imagine first born wake. First born wake ni Ndira kuliko muikaraga. Yeni. This is my dad. Deus. Yani daddy, yani unadharoma. Ndio bado mwele thimu. Nyabeleke mwele. Joke na mtu video hiyo. Tiano. Ole ko. Oyo ciarite oyo. Ni jingana oyo. That's my son. There is no maudumiaberia. Mom, I do not. Oginyeta ko. Tunitwareta musi. This is my home. Tawe heketu goko ina maudu mayuira ko yua. Ebora kisha mom. State place. What state place? Daddy, they're totally like men now, before mama kinyete. Kamiro mwite ngoja. First of all, answer my question. Tikanya baisi ni kule nyumba iki umeona? Tibuno. Tiwa dirodia. We don't mind. Don't mind. No, answer that is not. Don't mind. Aya. In fact this is my room. You know the room yakwa. Imagine daddy ukada ukule room yakwa. Imagine. Ngoja hukumba dhuri mwa kimatawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Nie. Wewe hebu enda. Hapo tigane na bia kwanza. Na hebu bia yako kwanza. Utapata na mama? Wewe ngoja. Utapata na mama. Ngoja kwanza bia yako kwanza. Here you have not. WANDAHUHU bia yako kwanza. Accomplished what we were talking about. WANDAHUHU unajua naweza simama hapa na niseme mbele umati venye wewe mwanaume ukunje ya very stingy man. Daddy. A very stingy man agutire kedo we nakio. Daddy. Tiga miario na kanua. Kale tukako kamwira mami okete woko gore. Kamwira mami okete lektia gutire ko oka. Tire kedo we nakio. Oka. Usinishi atiga. About the debate. Usiweke mwana WANDAHUHU. Kasa will come later. The man can come later. WANDAHUHU. Kuja. Kabla mama kupate huko. Uta tia kunyitwo wega. Kabla mama kupate. WANDAHUHU taraka. Unajua ni mamangu saa hizi. WANDAHUHU. Mami. WANDAHUHU. Mami. Mira soroke muno. Sawa mom. Nawe. Mom. The fact that you're proud that is your father. Yes. Okay, menya gokoja. He's my dad, you're my mom. Stepmother. I would not be caught dead being your Stepmother. Imagine your stepson. Stepson and stepmother. Bibi yako ako happy and you live at home Hey. proudly. Haina A shida. 40-something-year-old man living at home. Goodbye stepmother. Stepmom and I will not stepbrother. be caught dead near your home. Okore unakomreta muse kaigo kia boko. Kiyo, ndone kiyo. Tondu kiyo githia kirugarugo takiura. Kiyo gitikora kwa nyondo. Athikira ni hagwere gathuri. Ni twendeta kiyo. Twendeta kiyo no ndeta kiyo. Ni wewe tu. Kagure. Nikiuleta. Nitikikana gikota gore. Utire kwaje tutiraje nawe. Twalete miaka igana. Ndakiremba gikiongo. Thina niki? Thina wakwa ni atiriri. Watuikire ati mundu murume hohe hai. Ati gutire undu. Tucoke nyumba. Ti kwatire tapaji tabanja gutire tutiraje nawe. Barabara. Niki Kagure? Barabara yo. Miaka igana na gutire undu giko
tikendo kagurira mundu ukiota ogeka riu nie we mwana kuhonia nie riu rikinjira urenda ate ndenda atiriri ndenda uthie nine ndikitie nawe miaka 5 na guti mundu ukirore mundu toyo Thikiriria Kagure ni ndirakuhoya ni kuhoya ndirahoya ngihitie yuhoro wa kwenyihia ni ndirameona mahĩtia marĩa njĩkĩte twarie ũnjĩre thĩna nĩ kĩĩ wĩna mandoi mahĩtia maku njĩra ũrenda ngwanĩrĩre ngwanĩrĩre ndenda kwĩra atĩrĩrĩ ni ndũngĩtuĩka mwana harĩ niĩ nĩgũgũciara niĩ mũthuri ũrĩ na okay rĩu kĩnjĩre ũrĩa ũrenda njikarage niona ũrĩa ndakũbete opportunity ĩgĩthira koko rĩu ũrarĩaga sausage ũkarĩa nyama ũkarĩa tũkĩkĩkĩ ona ũrethenjagĩra ngũkũ itarĩ kuo ate Kagure ũkona ni ndĩ mũkĩgu mũno tũcoke nyũmba twa rĩu andũ tũcoke okai mwana mũndũ mũrũme gĩko okai mwana mũndũ mũrũme gĩko enda rĩu nĩ ndagũkora hau utanipata rĩu thikĩrĩria we ndĩrenda kũnjigua atĩrĩrĩ Kagure why do you take too long to understand simple things? Ndakwĩra atĩrĩrĩ a simple wakotoka Kagure ndauga atĩrĩrĩ gwakwa ũthiĩ na ndikwenda gwakuona ũthiĩ ũtiũndũ tũngĩarĩrĩria rĩu ndakũria atĩrĩrĩ ni ndĩreciragia atĩ mũndũ wĩna kĩremba-rĩ atĩ ametimaa akwa nĩ wĩra tũngĩanjĩrĩirie kũrutana tũikare na thayũ ndakwĩrire ũkarugaga ndũngĩtĩkĩra ndakwĩrire ũkambũragĩra nguo ndũngĩtĩkĩra ndakwĩrire ũkambũragĩra nginya blouse na bra ũkarega ni ngwenda mũndũ ũkũndeithia ndũthiĩ thikĩrĩria atĩrĩrĩ ũiguaga niĩ kũhũra nguo rĩu rĩ ndũĩ thĩna wokire ũndũ harĩ ingĩ wanjĩrire hũrage onacio nĩ ũkũhũra enda kwanza kĩote mũkanguo enda eheria icio imwe eheria icio ndakwĩra ndikweheria rĩkwa ciothe enda athiĩ gwake atĩrĩrĩ wakĩnjĩra hũre nginya cia thĩinĩ icio cia thĩinĩ karĩ kĩharo ningĩ Kagure nĩ ngũhũra icio ingĩ nĩkĩ kĩũru kĩkũ ũkuonete kũ nĩkĩ ũyũ tĩkuonete kũ okĩte gwaku tĩ gwakwa ĩndũ akĩmũria agoka gwaku rĩu nĩkĩ ũka ati we tũthiĩ waregwo reka ũka we wenda kũnjia atĩrĩrĩ ndakwĩra reke nkwĩre haha ũrĩ ona mũndũ ũrauma haha kauma haha nawe mũthurutani ũrĩũkĩnengera nguo we gĩkũrĩ gĩkĩ ũkorĩrĩre haha gĩkũrĩ rĩu thiĩ kũu ũgaconwo kũgire tokuo tũraga tũraria kĩremba na gũkũ tũthiĩ ũkarute kĩremba kwanja nĩkĩ angĩkorwo no wĩtĩkĩre ũyũ akũnyitĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo arakũnyitĩra ndĩ haha rĩ mũnyitanagĩra atĩa na kũu Kagure rĩu ndirigĩrwo rĩu nĩ atĩ ũrenda rĩu rĩu rĩ Kagure mũrute mũbuto ũka enda ndũmũkuĩre mũbuto mũnengera nyita mũbuto ũkue Akiana ukabeba. Tafadhali thikĩrĩria. Mũbuto ũcio ngĩinũke njaga. Ebagi ndũrĩ mũkuĩre. Nĩkĩ Johana? Johana tigori mo. Apa bagi nĩ kuĩrwo Johana. Enda mwana. Pio no tute itua rĩu. Thiũ karĩa marigũ tiga coco. Tuthiĩ tia na karo ũgũthagĩra coco. Yona rĩu tamenya rĩrĩ. Ndakũiguĩra tha ĩ. Jei mũkarĩrie na kũu. Ana tuthiĩ. Ndari mũkaongea na huko. Endani. Ndũmũnyita wega. Ndakwĩra atĩrĩ kĩrĩa gũtiga rĩ nĩ ũkũthiĩ kũmũgũrĩra. Atigo wandawe yemwe. No wandawe yemwe atiga. Ĩkagĩra yo. Warigia. Kĩrega gacuba gakwa kwa maĩ hau. Ndakwĩra ũthiĩ. Mahoya marĩa hoyaga nĩ mahoya mahoyaga nĩ mũndũ ũrethagia gwĩthagia. Rĩu uma kwa mũndũ mũka wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Macio nĩ makoma. Ũyũ nĩ mũsamaria mwega. Ndakwĩra maku nĩ makoma. Rĩu rĩ ĩyo mumunyĩte nganina.
ngoya no njuragira nĩ ngoya Rĩu ũrauga mbara wa kĩremba na wathiĩ kwa mũndũ tiondoke Sasa sasa ni thutha waku nawe nĩ ũkaririkana gĩkĩ yo gĩtware kwa warithia wauma kwa warithia ũthiĩ gwa gacaru wauma gwa gacaru ũrĩ gwa gacaru ũthiĩ kwa Njoroge njageke Yes, hello. How are you? wow Twagucerera horo waku? Kagure Mutia utinda mukijuria wakwa ni uriku. ehe Kagure No ngeithi. Moka gwika ki? rĩu rĩ ndũĩ okay ni hakwa tũgũkaga gũkũmenyerera ũgĩikarĩte atĩa kuma hĩndĩ Nigetha uke unyonie ki? Ati ni wathambire. Ni athere, yoga mani athambire, ni atherire my sweetheart. Ugithi kwa mumaraya. Kwa mumaraya. atirĩrĩ Mumaraya no. wakĩmwĩta mũmaraya nĩkĩ Asa urage kire mutumia. Hai, au ndoreta. Uri. Ko atake mundu mana mutumia. Mani atiriri. Ndu yo na dia ina problem na. aca thikĩrĩria Kagure rĩu ũhoro wa Tutiguka gwikara, please baby. umenye thĩna wĩragwo ndũrĩ kĩ ndũrĩ mĩri na itĩo Tuoka toka kumu ata no itione kindu kia bata ni ma. exactly tũrĩ ũkũrĩte ũgĩkare Aitĩrisi. rĩu kuma Na niwe ndakuhete ngoro yaku. Na tiga Niguo ugai tia kurega. Sawa sawa. na tiga ni undu wa kuingiriro ni Kama. tiga ni undu wa kuingiriro ni andu ri. You know my love was Niguo aranuka wega. Kai nyanuka gwe goko. abana Kara rogama. you know my love we was. ambe ũtige You see. Eno eguicia kuni guthakaragia. Wendo wako wari matua. Rogama mwena uyu ni ratuhumba riua. Wendo wakwa kuri we wari thiru. Eyo yo naguo. Ndirona tari okiria ni riu ri. Yani no ugi uguo tuikarite. Please, what I can tell you is your house is still okay. Kai! Closet yaku na nginya nguo ciaku nĩ hũrĩte bathi na Ile ko. atate you look handsome. Nona nginya ngui iria tumire nacio goko. Wewe. Ya ngoma. Nona nginya ngui iria atakĩrĩ ũhoro wa mararia wa nona nginya ngui iria tumire nacio goko tigiciri njeru. Icio ni twacinire. atauga nyũmba kĩ Ate ni yaku. Nyumba no yaku. we tigaire You know. Ona Hakuna. utakire kĩndũ. ndũgatingĩke wakĩnyĩte Wenda te bibi. Ona kamũgũnda karĩa by the way. akamenya njigua hau ha nyũmba Tiga ngoma we. Tiga kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria rĩ. rĩu kũigua tiũ Kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria rĩ. Nĩga teita nĩ aumire. auga kĩ Gatwe. Kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria you remember? karĩkũ karĩa ndarũgũtwĩraga ngwĩraga twandĩkwo hamwe Hai, kũrathire ataka Maundu maria twina mo ni manene. Ngari ndumure eno ngari ya bara. It's okay. In fact, by the way, you look handsome. thank you Oh, ekarume mathambagio magathakara. Ngoma ni kurathi na guku. Kada guthie kuonga. Oko ni onga ici nyondo. acoke akĩambia njĩra kaũndũ kangĩ atĩ ũrauga atĩa Rĩu atirĩrĩ. no agwĩte ũhoro wa nyũmba Yes. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ waku rĩ is very open. njĩra atĩrĩ seriously njĩra atĩrĩrĩ Ukawaririe mwena uyu. Tondu ona angikuruta guku. No, ona kanu karaihu. Simama hapo. Thaici reke ndagĩka ĩmwe Mari yangu. Sawa. we nĩ ũĩ we ni uyu guo. kahinda karĩa tũkoretwo nawe nĩ wamenya kuma Reke okie. Reke igue Emutiokire. Oka ni twoka. Emutiokire. Tutiokire ni twoka. Ya no horo ha. Ni ndiĩ ndakũembarrass ũrĩa nĩmũratuka. nĩ waũmberacire hau ndũkauge tondu hĩndĩ ĩrĩa ndauma In fact, no haha marakara. Na tigakorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũcenjekete na reke Ni amba kugundwa ndwe na kiremba mutwe. mundu nĩ ikagĩrio roho na nĩ waugire ũhoro wa ũkĩthiaga nĩ wanjĩrĩria atĩ ndĩna roho mũru na ndacokire kũmenya nĩwe wanjĩkĩirie roho. Koko na kĩhara. Koko kihara baby. kĩu ti kĩhara Ni gitu kiu giagua na bara ya rami. nĩ gũthugunda maũndũ Thugunda maũndũ. rĩu rĩ atĩ wanjĩra ũhoro wa mũgũnda Yona mũciĩ waku you are O cio ni muci waku ni uciara arume angi. Oya na mwene ta harĩ kiria. kaũndũ ndatũraga twaragia nawe Na ndiguka tunina itha haha. rĩu ndĩrenda kũmũigua
Johana. Fio. Johana. Mikaeli. Niwe nikira barutire we. You meant so much to me. Oi, ali ora mukwenda kwaria. You meant so much to me. I'm just like No, me, I'm reformed. I'm reformed. Na sincerely. Muthekerere. no No. ndana nike wagaruka ta Ti horo akugaruka nituka gutinda ha riu niki riu oke mundu gwatiganire ri mundu gwatiganire ke mwaria nake riu ona rito riu ahuthira tiriaga riu anjita ati ni twendeta kihu ni ndeta kihu Ni wewe tu. Na ugo niguo. Urenda atia? Ndaigua tari ni eta. Yes, of course. We urenda atia? Urenda atia? Kogo ndike. Urenda atia? No, reke twario. Eno tukiana endia ri urenda atia ni ethi? No riu riki. Ni tutigutanio. Woira kihu. Arometi ucio. Woira kihu. Ona utigo gutonda guthambia. Acha. Hijo engi. Ukire kihu. Ni ndike. Magura ta weciria tiriri mutume uyu ri. Ndenda ndeto. Ndenda ndeto. Ndenda uthire ona ndirenda ona muoe mukuwe. Ndike kihu. Ndike kihu. Tondu kihu githio akiruga rugo takiura. Kihu gitikoragwo nyondo. Gathikiriria hangore gathuri. Tekathuri. Tareke gathuri gacigaka. Gukura ta biro gwere hogo ni ye. Gwikio gwo. Atiriri. Okuga gata kagore. Tareke. Ni abatige. Musiwa. we wacha kuni point hivi. Ukimoka kwa huana wao. Nyangarike eno. Ndenda kuhe kagore hakiri imwe. No thikiririe. Ndebo kwa humbete nguo ya. Kagore thikiriria wega. Ni tutikugucaniria gaka. Okay, thikiriria. Ni tutiagucania na mundurume. Hau ni hakinya mundu agekira tiki. Tathikiriria. Ni tutikugucania na muthuri uyu na mbuye. Wambe uhuthire hakiri ciaku gwire ukagure. Ane kuinga murango mukome. Ate muthuri akiuma guku. Ndahuana go yitu nyo. Ukimenya ndari ona nduru. Atiriri ona tigo kunyona gutire pesa yake tigana kiigo. Ni uguo. Ni ndena kiigo. Ni ndikwenda kugia. Inokia. Athuri. Ogotora higeto. Nginya no wahotira gwecora. Gathuri kihu. No ria guthondekire akiguha. We sweetheart. Ona ni ndacina nginya mutu uyu. Sweetheart. We. Anda. Let's go. Kai, ni nyura harama ya ngai. Ni muhurira uko gwaku. Ni nyura hara. Ni ona ndiramaka. Tondu na watho ri. Ni ona guku. Bebi tiga mathara wona. Bebi oka tuinuke. Kuja. Tuthie. Gutire bebere haha. Kihu. Kiigo gutire kondo githie. Ni aka matharau. Magi ya rume agutura igima igitwo ni takataka ma ngai mama. Ni ukuinamia we. She has gone. Mtu ere ni gikoni giake. Eri athie. Riu rijira wega. Ndakwira atiri abirire missed. Kani ndia na Nui ona ntamenya. Nui. Ingira wambe withambe kwanza. Atiriri. Nona ugo arabanga haha. Nona akigwita nginya kiigo. No hari undu ndenda gukwira. Nona ria ndauma haha. Thini ona twathia nake. Thini wakwa ndaigua ngoro rari uri muru. Ndakwira ndaigua hagia na kivacuum. Uyo ni na gitie yuri ona ndathie kuri gitie yuririo. Kiu ni kirima gitenderu.